Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ahibirania 10:23 nginya 25 ningi niturumie uhoro wa kirigiriro kiria tumburaga tuteguthangania ni gukorwo uria watwirire ni mwihokeku. Hamwe na uguo nitwicuranie uria tungiarahurana mundu na uria ungi kiroho, ningi tutigatige kunganaga hamwe. Na nikio Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwitira ngwataniro ya mahoya ma guthathaiya Ngai, gukumia Ngai, kugoca na kurehe magongona maitu kuri Jehova Ngai. Ni muthenya wa gatano ka tariki 1 mweri wa 4 mwaka-ini wa 2022 ni kwambiriria thaa 2 cia rucini ni kuria kigongona-ini gitu gia Theophilus Church Kawangware 46 oroharia Sokoni stage thiini wa building-ini etagwo Tumaini Plaza. Ririkana ni gatano ka mbere oro ka mweri tucemanagia kigongona-ini gia Theophilus Church wena wa Kawangware ciahanda thaa 2 cia rucini. Ngai arotwiga na tukinyanirie muthenya ucio. Amen. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwendi. Nitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gukuruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we momomori wana momorera wana raganiria ithogori na irema. Ngai we momomori wana momorera wana raganiria ithogori na irema. Wana momorera wana raganiria ithogori
ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria na ndoke mũhe Samweli. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Amani arĩ kĩrĩma gĩa Mũrindĩkai kĩrĩa kĩriragĩria kũraga Ayahudi. Mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria Ayahudi na Mũrindĩkai. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Akwa ndanona irĩma ciana nenehera ciana nditũhĩra. Ngai ũrwo nĩ guoya na ngetigĩra mũno ndikamomokerwo. Mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. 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 Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ na hinya wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya Jesũ nĩ ahonoketie na akanjĩkĩra hinya na akahe ũtugi ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ndĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, na tũhetwo nĩgetha niĩ nawe tũcokanĩrie, twaranĩrie, tũtiranĩrĩre, twĩkĩrane hinya na Ngai witũ atũteithie maũndũ-inĩ mothe. Ngakwĩra wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ mahoya marĩa andũ aingĩ marakorwo metereire bũrũri-inĩ, thĩ cia na nja, na magakorwo na ũtugi mũingĩ wa Ngai na ũrutani wa Ngai. Ngai amũrathime o harĩa ũrĩ, na andũ arĩa othe tũtũnganĩte nao njĩra-inĩ ũmũthĩ, ngĩmakandũgamia ngĩmakangora kũndũ ndũgamĩte. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Githĩ ndimwĩrire ndeka ũguo mũmenye nĩ inyuĩ ndakĩgeithia, mũgakĩmenya nĩ inyuĩ ndakĩgeithia. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa othe ndũgamire handũ manjĩra ũko tũhoe, rĩu warehe mahoya haha tũrĩ, tũhoere haha tũrĩ. Rĩu rĩngĩ ikoragwo arĩ igerio nditũ, no Ngai witũ nĩ ateithanagia akĩmahoera. Kaingĩ na kaingĩ Kaisari nĩ anengeragwo kĩrĩa gĩ gĩake kĩrĩa aretia ndagĩka-inĩ ĩyo, na Ngai akanengerwo kĩrĩa gĩ gĩake kĩrĩa aretia ndagĩka-inĩ ĩyo. Rĩu ngakiuga twĩ karibu sana, mwĩ karibu sana inyuothe, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ahotanĩte na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha ndeto itũ tũtirihe kũrĩ andũ matarenda tũtirihe kũringana na message, no tũngĩthiĩ mũno rĩ njiguaga na kũrĩa
kwa uria guku kwa Naomi wa Mbui moigaga atiriri na guku kwa Margaret Oliversen na Nancy Wajiko, too much of everything. Tarikereria ihau, too much of everything is a Bwana asifiwe sana. No tondu naguo ni urutani wa Ngai na ni urutani wa uheanirwo iguru. Ngai witu ni atuteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ ndĩretĩkia hihi gũgĩkinya kĩambĩrĩria kana kĩrĩkĩrĩro kĩa mũico wa April no tũgũkorwo tũingĩrĩte matũũra maingĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na tũkorwo tũkĩnyitĩkana kũrĩa guothe Ngai witũ atũharĩrĩirie. No ngĩona ndakũhũrĩra thimũ ndũkage kũnjoya, Mwathani arogocwo. Njokera habu we ũhũrĩre thimũ yaku, ndirĩ na namba yaku, na ndore na namba cia ngĩona ndakũhũrĩra thimũ no gũkũgeithia ndũgatinde ũkĩmaka. Bwana asifiwe sana. Ndũgatinde ũkĩigua wĩra thĩtha. Ngĩona ndakũhũrĩra thimũ oya ihenya na nĩ mwacokia wega, kei tũhoe tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi Ngai. Hinya na wathani ũrĩa ũhete nĩ umanĩte na kũrĩ we. Gũtiramakania ũnyararĩtwo na ũiyũkĩtio nginya ha, no nĩ ngũgũteithia nĩ ihinda rĩrĩa ũnjĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. He ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. We nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ngai cia andũ itirĩkagia, ũguo kwendwo nĩ andũ wendo wa andũ nĩ ũthiraga. Mũndũ nĩ ũmũteithagia akariganĩrwo, mũndũ nĩ ũmũnyitagĩrĩra akariganĩrwo, no we Ngai nĩ ũtũũraga ũtũririkanĩte ona twoima njĩra-inĩ ciaku, ona watũteithia twoima ruo-inĩ, ona watũruta rũkũngũ-inĩ, watũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua twariganĩrwo, we ndũriganagĩrwo nĩ ithuĩ. Ngagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ ũĩ ngoro yakwa ũrĩa ĩtariĩ, nĩ ũĩ ngoro cia ndungata ici ũrĩa itariĩ, nĩ ũĩ meciria ma ũrĩa matariĩ. Harĩa tũrĩ tũtingĩtuĩrwo cira nĩ mũndũ, no we ũngĩhota gũtua. Na tondũ nĩ ũtuaga cira na kĩhoto, tua cira na kĩhoto Ngai. Tondũ nĩ ũmenyagĩrĩra meciria ma andũ aku, menyerera meciria makwa no menyerera meciria ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Tondũ nĩ ũĩ mathugunda ma ngoro yakwa, no ũĩ mathugunda ma andũ aya. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya waku reke wonekane, na ũtorania waku reke wonekane. Gwĩtua gwitũ nĩ kũmenyekanĩte, gwĩtwara mbere gwitũ nĩ kũmenyekanĩte, no tondũ wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na Ngai ũtuaga cira na kĩhoto, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tuonete, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũiguĩte, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ metha-inĩ. Ngai ndũkanareke ndige rũũru ona rũmwe njĩra, ndũkanareke ngayanie rũũru rũrũ tondũ nĩ rwaku. Ndĩ mwega ndĩ mũũru ndari ũrĩa ndariĩ, ndũkanareke ngayanie kanitha waku, ndũkanareke njatũranie kanitha waku, ndũkanareke ngayũkanie andũ aya, ndũkanareke ndungate na kĩmenyano kũrĩ arĩa mena hinya na arĩa matarĩ. Ndũkanarekererie ũtungata ũcio Mwathani, tondũ ti wa kĩgongona gĩkĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Athuri aya me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake na airĩtu me moko-inĩ maku, ciana nyinyi ci moko-inĩ maku, na nĩwe tũrũthĩrĩirie, nĩwe twĩhokete, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Ngai wakwa mũrĩithi mwega,
tutigithukanie na aria metuaga na meonaga athunagogi ya daimono magetua Ayahudi na ti Ayahudi, magetua Ayunani na ti Ayunani. Tutigithukanie nao aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio. Ngai mũrĩithi mwega, tigithukanie kigongona gĩkĩ na waganu, tutigithukanie na waganu wa mĩthemba yothe, tutigithukanie na rũitho, tutigithukanie na rũmena, tutigithukanie na muku, tutigithukanie na njuku, tutigithukanie na andũ arĩa maharaganagia mĩciĩ, tutigithukanie na andũ arĩa mokagĩrĩra mĩciĩ ene, tutigithukanie na arĩa morotaga andũ aku, tutigithukanie na andũ arĩa aganu. Tuhe thayũ na gĩkeno tũgĩgũtungata. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩonanie Ngai. Ndĩ moko-inĩ maku, wehũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, tondũ nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩnjũĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndagũtĩĩa na ndakũinamĩrĩra mũno, ngĩkwĩra nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na ngĩkwĩra nĩ ũrĩ thayũ, ũrĩa ũheaga ngoro ya mũndũ na ũrĩa ũrekagĩrĩria meciria-inĩ ma mũndũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ ĩno kana ĩno, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũthuri kana mũtumia, kĩ moko-inĩ maku kĩgongona gĩkĩ. Na tondũ nĩwe ũraruta wĩra, ruta wĩra wĩgocithie na wĩonanie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Ndetie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩronekanire mũthenya barigici ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, kũragurarirwo kũroigwo mbuthe yothe, naguo ũhonokio wa tĩri na mũndũ ũronekana. Nĩ ndakwĩnyihĩria Mwathani, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai ũyũ, tondũ igongona rĩrĩa ũrarutire rĩrarĩ rĩtĩkĩrĩku na rĩiganu kũna. Mbwe kiugwo kwa Mariamu na Jusufu, thĩ nĩ gũkũrwo ĩrakũrwo kombo-inĩ. Ũguo rĩrĩa andũ mekũiguithio ruo, nĩ kũrĩ ũndũ ũkoragwo ũgĩkĩka thĩ ya kĩroho. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia. Maithori magĩitĩka nĩ arĩa maciaranĩirwo na Jesu Kristo na arĩa mamũkuhĩrĩirie, makĩigua ruo na makĩigua ndangĩeka ũguo, ũkũũri ũkĩonekana. Ũguo nĩ kũrĩ kũndũ kwĩ maithori, nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩ ũhonokio. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, na we nĩ ũrĩ hinya na ũguũrio mũnene. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, thamakĩra meciria makwa na ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa. We wiki nowe ũngĩhota, we wiki nowe ũngĩhota kũnyitĩrĩra wĩra ũrĩa wĩ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya tũgomanĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, angĩ me cikaro-inĩ itiganĩte, me kũraihu Ngai, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ mawĩra-inĩ, angĩ ao marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ kũrĩ me gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya marĩ mawĩra-inĩ, na no kũrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Othe Ngai ndanyitithanio ũtungata ũyũ ũtuĩke kĩndũ kĩmwe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno Ngai wakwa, ngĩkwĩra nĩ thengio, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Kemenyai Kuitereiria Mutirike otheri Mumurikire andu njira ya iguru Nioyo ya nduriri ciothe mumionokie Uiyuro wa mai waiyurire thi Nuhu maria nana maonokirio Ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu Iria Jehova thanite Kirio thini Igai gutwika iukimenyai Kuitereiria mutuike otheri Mumurikire andu njira ya iguru Nioyo ya nduriri ciothe mumionokie Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu Igai gũtuĩka iũkĩmenyai Kuitereiria mutuike otheri Mumurikire andu njira ya iguru Ciothe mumionokie Uira mutheru Musa onirio Wagutuma ture na umiriru Jehova mwirire taruta iratu Agurukie ni atheru na ni amure Igai gũtuĩka iũkĩmenyai Kuitereiria mutuike otheri Mumurikire andu njira ya iguru Nioyo ya nduriri ciothe mumionokie Theophilus TV Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ wa Mwathani na ihinda rĩu Ngai atũhe. Na nĩ wega nĩ tondũ wa matangatho macio mothe. Nĩ tũratangatha ũhoro wa mahoya ma mweri kũrĩa Kawangware. Na Ngai witũ no njũĩ no egũtũteithia na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ hoti. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Twĩna ũndũ mwega wa gũcokeria Ngai ngatho tondũ kiumia kĩu gĩthirĩte ona mathĩna maingĩ. No rĩu Ngai ningĩ agatũhe hinya mwerũ na Ngai witũ agatwĩhokera ũtungata ũyũ. Ngakena nĩ kũmenya twĩ gũkũ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. No korwo nĩ kĩrĩndĩ kĩrorio angĩ mangĩroiga ũkorwo ũkuĩte mathiko mangĩrĩ ma Saturday. Ona kũrĩ andũ marakuona hau makoria ũyũ nake ndagĩtũra mũno. No nĩ wega kũmenya nĩ ũraikara na nĩ ũratũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ marahoya ũtukũ na mũthenya. Kũrĩ ũngĩ ũranjĩrire arakorire mbica yake ĩcurĩtio handũ na ĩgathecererio mbini. Ũcio ti ũndũ wa gũkũmakia ona ti ũndũ wa kũgiria ũrĩe kana ũnyue. Ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno. Tondũ ũngĩona ũkĩhoerwo kue wĩna ũndũ, ũngĩona ũkĩgeria kũgũithio wĩna kĩndũ wĩnakĩo,
na njĩraga ateti atĩrĩrĩ, kũrũĩrĩra gĩtĩ ti ũndũ ũmwe na gũkĩgitĩra. Kũgitĩra gĩtĩ nĩ kũhũthũ mũno, na nĩ manyitaga ũguo arĩa tũkĩrĩ ndũgũ mũno nao. Ũguo kũgitĩra gĩtĩ rĩ, ndũthiĩ wĩke ũrĩa raia ĩrenda ũgitĩre gĩtĩ gĩaku, ka kwĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Gitĩra ũhonokio waku, tiga gũtinda ũgĩetha bĩba kũrĩ andũ, tiga gũtinda ũgĩetha andũ maroiga atĩa. Wĩ hau ũkũmakio-inĩ nĩ andũ, wĩ rebo-inĩ ĩyo, wĩ rebo-inĩ ĩyo ya kwenda kwendwo nĩ mũndũ, ũmenagwo nĩ maitũguo na ũkamenwo nĩ your brother na ũkamenwo nĩ your sister. Andũ aya kĩrĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende kwendwo nĩ mũndũ, enda kwendwo nĩ Ngai. Ndũkanethe bĩba kũrĩ andũ, etha bĩba kũrĩ Ngai ũrĩa wagwĩtire. Gĩkĩ kĩrĩndĩ kĩoĩ maũndũ maku mothe igana kwa igana, wega waku kĩoĩ 100%, ũru waku kĩrĩndĩ kĩoĩ 100%. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kwenda kwendwo nĩ Ngai, no ti andũ. Mwathani arogocwo. Maũndũ marathiĩ makĩritũhaga, ariũ na aithe witũ, na marathiĩ makĩgĩaga hinya kũringana na message iria iroka na message iria ndĩrandĩkĩrwo, na ngamaka mũno na ngakena mũno nĩ tondũ nĩ ngenetio nĩ Ngai. Ũmũthĩ rĩ, ndatũngana na message 6, na nĩ wega gũceaga maũndũ mamwe wone Ngai nĩ arahonokania mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ. Message 6 cia airĩtu tofauti me kũndũ tofauti, na ngũhoyaga Ngai magĩkinya narĩ 7. Bwana asifiwe sana. Othe rĩ manjĩrĩte makoretwo marĩ ma sex worker na marutaga wĩra irabu-inĩ, na ũmwe anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũmwe warĩa niĩ ndiroĩ nĩ kwendagio mũcere kĩrabu, mũcere ũrĩagwo na ngirathi, ndamenyera haha. Tĩ wona wanyua soda rĩ ũgekĩrĩrwo mũcere. Andarĩria wega mũno. Ũgĩkora rĩ ndũrĩ kĩndũ. Na kiugo kĩrĩa njĩra, athuri nĩ mũracaba mũno, tondũ rĩrĩa mathiĩte thabarĩ mekĩrĩrwo mũcere, maiywo nguo na mbia, matiĩraga atumia ao, tondũ ũkũrigwo atĩrĩrĩ, mũcere ũrekĩrĩirwo mwena mũndũ ũyũ kũ. Rĩu ũgakira athuri nĩ maracaba. Anjĩrire ũguo. Haya, ũngĩanjĩra rũciũ rũrũ rake nĩ ararehe nguo ciake ciothe iria nekĩra rĩrĩa barabara ũtukũ tũcicine nake, ndamwĩra cirokie tene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti niĩ ndĩrohorana na ti niĩ honokanagia, nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na hinya wa Ngai witũ ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ ake. Ũngĩ nake anjĩra nĩaiyire mbeca cia mũndũ hakuhĩ 100 rĩkĩndũ rĩa 80 ũguo, na mbeca icio ona ũmũthĩ ũyũ itũraga imũgiaga. Niĩ ndiroĩ mũguti Stephen ũhoro wa mũcere wa toro. Andũ aya manjũhagagia
Oguo ria ndutaga kuri inyuĩ ndũĩ-inĩ mũingĩ itũraga imũgiaga na itũraga imũthĩnagia ngiri cigana rĩa 50 no rĩu kĩndũ rĩa ta ngiri cia thĩna ndoya ngĩruta mũndũ ũcio aire mbeca icio ko na andũ nĩ marekereirio mbeũ ya kuohorwo na ya kũhonokio na ngwĩraga atĩrĩrĩ niĩ ti gwetherera kana kwĩyugithia nigetha andũ maihũre kanitha kana nigetha andũ matikoime woro-inĩ ti entertainment na ndikoragwo na tha icio. Bwana asifiwe sana. Heanaga maũndũ marĩa marĩ ho Mwathani arogoco na ndingĩkũhenia tigwire kũrĩ andũ mahũrire thimũ me thibitarĩ aca time ĩyo ndikoragwo nayo tondũ nĩndĩramenya Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte nĩ arĩ na wĩra ũrĩa arutaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ndirĩ haha kũhenia kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Reke andũ maheo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma arĩa mekuohorwo mohorwo arĩa muoyo-inĩ igũrũ nĩ rĩkũmathara. Mwathani arogocwo na ndũgathake na namba ya airĩtu 6 na tia kũndũ kũmwe. Ũmwe anjĩrire kwao nĩ Laikipia nowe akoragwo na Naivasha, ũcio ũngĩ anjĩrire akoragwo Kitengera, ũcio ũngĩ anjĩra haha kahawa Sukari, ũcio ũngĩ anjĩra nĩ wa haha haitũ Gathanjĩ. Ndamũria kaĩ kũrĩ kakũrĩ acio kũu ndĩhotaga gũgĩciria kũrĩa ũciarĩtwo nĩ gũtheru na nĩhotaga kũbifredi andũ aya mũno tũkaria mũno na tarĩu last week ndendaga kũrĩkia operation ĩrarĩ ho ya andũ a ikundi iria itarĩ njĩtĩkĩrie mahonokete arũme ũkonaga arũme acio nĩ mahonoka na ũkera Ngai nĩ thengio no ũcio nĩ ngwaria rĩta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Nĩ ihinda rĩa kũraha mawĩko ma Ngai. Ũcio ũngĩ anjĩra nĩ wa haha Thĩka na ciarĩtwo Thĩka na njĩra harĩa etiranagia anjĩra no ngĩũka hana nĩ ũgũkora harĩa ndĩtiranagia. Rekei ndĩmwĩre ũyũ ti wĩra wa mũndũ, ũyũ nĩ wĩra wa mwene hinya, nĩ wĩra wa mwene ũhoti. Ũyũ nĩ wĩra wa Ngai mwĩhokeku, Ngai wohoraga, Ngai ũhonokanagia na akahonania. Wa mũico njĩrire atĩrĩrĩ nĩ athiĩte nginya na agathimwo agakora we Ngai nĩ amwendete ti mũrwaru handũ. Arera Ngai nĩ wahonokia ndĩ barabara mĩaka 9 nĩ ngũgũtungata. Na niĩ ngũthiĩ gũtungata Theophilus na ndiragweta Theophilus atĩ nĩgetha ĩganwo, reke atungate Ngai kũrĩa roho wa Ngai angĩmũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũyũ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya ngamenya ti wĩra wa tũhũ ndĩraruta. Ona nyuma ng'onderere-rĩ ngagĩa na hinya ndamenya mwene wĩra nĩ arũthĩrĩirie. Mwathani arogocwo. We ũthinĩkanagia, we ũharaganagia, Ngai arogũkania tondũ nĩ wĩra wĩna hinya waguo. Mwathani arogocwo. Na ndakena nĩ mũthuri ũngĩ ũnjĩrire mũno anjĩrire na mĩaka 62 we nĩoigĩte ihoya rĩa tomba mweri mũgima na aretĩkia Ngai rĩu nĩ amuohorete na Ngai nĩ amũtheretie na Ngai nĩ amwamũrĩte.
Anjĩra mutumia wake agĩrirwo mũciĩ nĩ brothers ciake nĩ tondũ wake kũnyua na bara. Bwana asifiwe sana. Na njĩra mĩaka ĩyo atigĩtwe wiki mĩaka hakuhĩ 5 nĩ akoretwo na mathĩna maingĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ ahonokete. Ationera mutumia wake nĩ arahonokire rĩ, aramũririe fiũ, we ũkahonoka? Amwĩra niĩ honokeire gwa gĩthire wa Nding'uri TV-inĩ, no ti mũndũ njũĩ kũrĩa akoragwo kana ti mũndũ njũĩ, no nĩ njũĩ kũrĩa ingĩmũruta ingĩmwenda. Amũtarĩria ama nĩ ndetĩkia. Mũthuri ũcio anjĩrire kiugo kĩ hinya. Anjĩrire nĩ wa university cia tene, arĩa mathiaga form 6, arĩa makinyaga class 7. Anjĩra hĩtũkĩte na class 7 ya 27 ati point 27 yanga 26. Ndinakĩmenya kũu wega, nĩ gũcigua tũciguaga. Agĩthiĩ form 6 agĩthoma Makerere University, nĩ university gĩcoka kĩoywo nĩ thirikari, agĩkorwo mũndũ very senior, no kĩgongona kĩa njohi gĩkĩmuomokera, kĩgongona gĩa gũthũkia gĩkĩmuomokera. Na thĩna ũyũ woimanire na family, to nĩ twaririe mũno. He mami wao mũnyinyi wamwĩrire thoma ũrĩkie tuone ũgĩgĩteithia, thoma ũrĩkie nĩ tũkona kũrĩa gĩgagĩgũtwara. Wena ndũkĩnyotokaga njohi rĩ, no ĩhingũrĩirwo atĩ ũguo tapu ũnyuagĩre ho rĩ. Na nĩma abutirwo ira nĩ njohi, maũndũ make ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Andũ a Ngai gũtiramakania mĩaka ĩrĩa tũtete, gũtiramakania mahinda marĩa mahurunjũkĩte, no thakame ĩrĩa tũraria ũhoro wayo nĩ thambagia na ĩgatheria ya Jesu Kristo. Anjĩrire erĩgĩte last born wake mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Mandoĩ kana ngĩmwĩta nĩko kana ngĩmwĩta. Nake mũtumia wake akorwo nĩ mũtumia ngatha, ndahikire, ndongereire mwana. Haya ekũheaga ũhoro wa mĩaka 26, ndongereire mwana, athire akĩnyitia ũtungata-inĩ wa Ngai. Hau atumia ngakiuga mwĩmbere. Mwathani arogocwo. Na mũtumia ũyũ mũthuri wake akĩnjĩra nĩ ageretie gwetherwo athuri nĩ sisters, nĩ cousins, akĩmerwo mũndũ ena maica make. Etagwo the CPE was maximum 36 points. Anjĩrire nĩ ahĩtũkĩte, atigĩtie, anjĩrire ngatigĩtie, ndiũĩ kana 26 kana anjĩrire 36, no nĩ njũĩ akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Anjĩrire ahĩtũkĩte mũno CPE ĩyo ya 36 points ya tene. Anjĩrire ngamekĩte ya mũico ya gatatũ kuma na thutha nĩgetha yũke 844. Kĩndũ ta kĩu ũguo ndiraririkana, no nĩ ngĩkenire mũno. Ndona tigagai advice njũru, tigagai advice itagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Rora so akũheaga advice ĩrĩkũ rĩrĩa gwaku kwĩna thĩna na rĩrĩa gwaku gũkenetwo. Nĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩ kĩhiko kĩu gĩaku mũciaranĩirwo nao. Nĩ kũrĩ andũ anyu matakenagio nĩ mũciĩ ũcio waku, andũ mũciaranĩirwo nao na arata anyu na andũ mwathomaga nao.
Nĩ kũrĩ andũ matakenaga. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire harĩ ũmwe wao mũkũrũ step sister wamwetheire nginya mũthuri. Step sister no mũtumia ũcio akiuga no. Kenjeterere Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ona gĩikaro kĩrĩa mũbangĩte na maũndũ marĩa mothe mũbangĩte, niĩ mwĩna kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ macio mothe, hamwe na ciana cianyu, maithori macio mũrĩrĩte na ruo rũu mũgereire thĩinĩ waruo. Ũyũ ũgiranagia maithori nĩ ekũmũgiria. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka ũrutani ũrĩa tũrarutana niĩ nawe, tondũ ndũgeciria atĩ we ndũrathomithania, nĩ ũrathomithania, nĩ ũrekĩra kanitha wa Ngai hinya, nĩ ũrekĩra kanitha wa Ngai riri, na ũgatũma ona nyuma ngome ngokĩra mũno. Bwana asifiwe sana. No kera Ngai nĩ thengiũ, ũkera Ngai nĩ wega. Mwathani arogocwo. Na nĩ tumĩte level-inĩ ya ũrimũ wa kĩroho wa kũhenania atĩ nĩgetha tũgucĩrĩrie kĩrĩndĩ. Niĩ ndirabatara kĩrĩndĩ, ndirabatara Ngai mũnene, ndirabatara Ngai ũrĩ ũhoti, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndirabatara subscribers atĩ nyonage ndĩna 9,835 na plus 20. Asa, ndirabatara ngoro ĩiguĩte na ngoro ĩmenyete, ndirĩ ngumo ndĩretha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati mũnene kũmenyekana thĩ ũkorwo ũtoĩkaine igũrũ. Nĩ ũgwati mũnene mũno gũkorwo wĩna ngumo cia thĩ no matu-inĩ ndũĩkaine. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania mĩbango ĩrĩa ĩngĩbangĩrwo nduma-inĩ na thiri-inĩ nĩ ndaimono igũrũ rĩaku na igũrũ rĩakwa, no tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, wega no tugi wa Ngai injigana na ikoigane. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngacokia ngatho nĩ mawĩra macio na nĩ marĩa ndahota kũhingũra ũmũthĩ. Message nĩ nyingĩ. Na gĩkorwo nĩ tuma twarie nawe ũkaiganagĩra, ndĩna andũ aingĩ raini-inĩ ũkaiganagĩra, na ũgatigaga kũndakarĩra tondũ rĩu ũrarakarĩra ũ. We, ũnjira nĩ ũkuoya thimũ yakwa na nĩ ũkũhũra thutha ndũra. Niĩ ndirĩ mũthuri guo, ndirĩ mũrũguo. Ririkana tũrĩ ũtungata-inĩ na ndĩna ngoro nyingĩ. Na tiga kũngũma ta mũrũguo, no menye mũtikũmaga pastors yenyu na fathani mũtimakũmaga na kũu thimũ-inĩ. Ũtiga kũngũma, wona wambura ũkamenya nĩ ũkũmanire. Bwana asifiwe sana. Warakara wako ndũrĩ na ngoro ya gũkirĩrĩria na gweterera ihinda rĩkinyio nĩ Ngai nĩgetha twaranĩrie. Bwana asifiwe sana. Ngoro ya gũkirĩrĩria ngĩaga thĩinĩ waku ndũngĩteithĩka na ndũngĩohorwo nĩ kĩgongona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 2 mũraini wa 14. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 2 mũraini wa 14. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga ririkanagia andũ maũndũ macio na nĩ gũcokera. Na ndicokagĩra kiugo itathĩtwo njokere. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage nama mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ na kĩguni.
o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ririkanagia andũ aya maũndũ macio, no merage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ na kĩguni, o iria ing'aũranagia. Haha nyita mũno. Bwana asifiwe sana. O iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Andũ aya Timotheo nĩ arĩtie ũhoro wao mũno, andũ aya megwĩtwo Ahumenayo na Fileto. Na ndũkende gũtuĩka Mũhumenayo, ndũkende gũtuĩka Mũfileto ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndũkende gũtuĩka mũndũ wa gũthumbũra andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũgũthumbũrwo mbere nĩguo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 2 verse 14, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, ĩkĩra kĩo gĩa kwĩyonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku. We ĩkĩra kĩo gĩa kuonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku. Ũngĩmena nĩguo ngĩrumwo ũrumĩke. No niĩ maitho-inĩ ma Ngai nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku. Nĩ njũĩ we maitho-inĩ ma Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ monaga to takinyanĩrĩtie ithimi nĩ tondũ wa mawonje na mawathe maku. No wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku. Ũthingu wa Ngai na ũtugi wa Ngai nĩ igũgũtoranĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ĩkĩra kĩo gĩa kwĩyonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora. Ona wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Mũheanĩre wa ũhoro waku nĩ mũrũngarũ. Mũrutanĩre waku nĩ mũrũngarũ. Ciĩko ciaku nĩ nũngarũ. Mĩtugo yaku nĩ mĩrũngarũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora. Ndĩna ma wĩra ũrĩa ndutagĩra Ngai, wĩra wa Ngai niĩ ndũngĩnjonora. No kĩrĩndĩ gĩkĩrora no kĩone to ngĩnjonora. Andũ arĩa makuhĩrĩirie makĩrora no mone to ngĩnjonora. Paulo akĩra Timotheo, tirĩrĩra, ruta wĩra na kĩo, no menyerere mwana wakwa na wamũkĩre mataro marĩa ngũkũhe. Mwathani arogocwo. Rũmia kĩrĩra ũtaũkwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ĩkĩra kĩo gĩa kwĩyonania kũrĩ Ngai no ti kũrĩ mũndũ. Nĩ tũtigei gwĩkĩra kĩo gĩa kwĩyonania kũrĩ andũ athĩ. No marĩ gũthika na kĩhumbu gĩa tĩri na maigĩrĩre mahũa na marĩre hanini ũhoro ũcio ũcokio thire. No tũrute wĩra wa kwĩyonania kũrĩ Ngai.
ati wira uria turaruta ni wira mwitikiriku, wira uria turaruta ni wira mutiyikanu, na wi muruti wira utari undu ungimuconora, na wi mundu uheanaga uhoro uria wi wa ma. Riria urahenania ngoro yaku ni imenyaga ni kuhenania ndiri thimu hurirwo nigetha hote ku maintain listeners, na kwaga content ni gutuma mundu ahenanie. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa Ngai riria wahenaniria kigongona-ini ni guthenga thengaga. Riri wa Ngai riria wahenaniria kigongona-ini ni kwehera weheraga. Utugi wa Ngai riria wahenaniria wira-ini wa Ngai ni guthenga thengaga. Mwathani rogocwo. Meciria-ini maitu tondu twi wira wa moko ma Ngai ariu na arithe witu, rekei twikirire kwionania ati turi aruti wira, wira mwitikiriku, na ni wira utangituconora. Mwathani rogocwo. Ni kuri mawira mamwe turaruta mari tuconora na ndwithie haraihu, na Ngai ndari thina kureka mundu ambatire akinye haria gacumbire iguru ucoke uconorerwo hau. Ngai ndari thina. No gikorwo wi muruti wira uramenya wira uyu hetwo ni awa na ndikumuconora, na wira uyu nguruta iteguconora uria wanjitire, itekwenda gukenia kirindi, undu ucio ni ukoragwo wi mwagiriru maitho-ini ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Mawira maria andu mararuta ni ukuigua makirutwo ma mithemba miingi rucio na matuko maria meguka. Kiria kihingicithanagio hanini no mathana mwaririe, no uira umanite na kuri Ngai ni uri feelings cia presence ya Ngai. Ucio andu ni kumaka alafu ona wiga ni urahoire mutumia ati akigea kana andu maka kiri kawaida ukihenania, no angikorwo ni undu urekereirio kuma giti-ini gio thamaki wao Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Wiga ni urahoire mundu arahonoka, ni tofauti. Ni ndirahoire mundu muna arahonoka, wao ucio ni kanitha wa Ngai, ni Ngai wi wira-ini. Bwana asifiwe sana. Ahunjia tigai maheni kigongona-ini, atungatiri tigai maheni kigongona-ini. Mwene kio ni arakirũĩrĩra. No, don't understand to amen. I remember prophecy once in Kawagware, you said God is going to deliver those sins. Aya, ona ndikuririkanaga ni ngurora. Ni thengi to ni gukoragwo na ira. Na iritu atandatu mahonokete street-ini na kirabu, ariu na arithe witu, ucio ni Ngai. Rusenderi to ni mamu wa mujango. Bwana asifiwe sana. Ngai akurathime ni guturirikania uguo. Ngai ndehingicaga. Rekei tutige ndirerire mundu ungi ni ngutiga prophecy ya manyumba na makari na migunda. Tendaguthiririo uguo ni ndirona ngari iyo yaingirio meri, iyo ngari yaingirio meri kuma Japan ni yaku hau jaku. Na rikorwo ni ndona ngoro ino ni yagaruruka, iyo ngoro yagaruruka yeririria mwathani twathie guikara na Jesu miaka itari muthia. Kwire foto kuma cia prophecy
na tondu ringi hau ni ikoragwo iri thiri na kuri thiri tari mwira inyui kuri maundu ma kitchen cabinet. Jesu erire oigire ti wega guitira ngurwe ruru tondu ni onire ngurwe nicio nyingi nicio irigicĩirie andu tondu igucoka kugaruruka kurie. Ngurwe ni njuru. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri andu mahana ngurwe. Ni kuri andu nyitagirira uguo kanyitirira uguo magatigirwo ni marugama na tondu ni maiteire ruru magacoka magakugaruruka maenda gucoka uguo. Jesu ni atukanirie no gatukiiguaga no gigakura na roho wa ngurwe handu ni ubatie gutaukwo ni Ngai thengio mwathani no ni tukubatara gutaukwo ni roho wa nyamu iria turatungata nacio nigetha ukamenya ino yakinya handu fulani ikagona ino yakinya handu fulani ikagona. Bwana asifiwe sana. Jesu akiuga ti wega guitira ngurwe ruru tondu igucoka kugaruruka kurie. Bwana asifiwe sana. Ni kwedu mero hota wa ngurwe mwathani erogocwo. Jesu nionete ona kiugo kiugo keritio ni anabii ndingikigweta no kingikorwo gikiugo-ini kia Ngai na keritio ni anabii no ndikigwete no Jesu ni aririe ti wega guitira ngurwe ruru tondu gucoka kugarurukio kurie. No roho mutheru wa Ngai ni agaruranagia maundu uria uyu ugakora tiguo no uria uyu twaneka ugakoragwo ugithie kugeria gwika yari ya hindi iyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Kanitha Ngai amurathime ke twambe tuheo rwimbo tuingire haria thiini wa kamuraindi ga 10 tuheo rwimbo Jose Gatelu. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya. Ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira aria makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Uge nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya. Ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya. Ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari
gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyaria 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ baba cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ngai we mũhihi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku,
Okemoturo kemohihinya gitwa Paulo Ngai we mohihinyi we mothondeki we mobi wariomba nĩguonda gũtua nĩũhihinyĩte ũthondekete mũrata wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ithuĩ na gũkũ tũgũthikagĩrĩria andũ arĩa mauma mwena-inĩ wa Theophilus TV, tũgũthikagĩrĩria rwĩmbo nĩ mũgwĩtwo nĩ Jesũ, rũinĩtwo nĩ maitũ witũ Julia Lucy. Ũguo rwĩmbo rũu rwĩho ona YouTube-inĩ yao family ĩyo, nĩ mũgwĩtwo nĩ Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na rwacokerwo maita merĩ tondũ nĩ ngwendaga ndũmĩrĩri ĩyo ĩkinyĩre andũ arĩa marathikĩrĩria wega mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ngai witũ na inyuĩ mwena-inĩ wa YouTube online, rwĩmbo rũu no ũruone nĩ mũgwĩtwo nĩ Jesũ, ũrũthikĩrĩrie wega. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Rĩu Ngai no atũtwarĩte refu ĩyo ya kũhota gũthikĩrĩria rwĩmbo rũmwe na gũkũ na citũ na gũkũ. Citũ cia andũ aya tũtingĩciĩkĩra content-inĩ itũ mwena-inĩ wa YouTube. Na niĩ ndiuga nĩ content yakwa, nĩ ya Ngai, na matiendaga content ici ona YouTube ndĩtĩkĩrĩtie. No niĩ korwo nĩ niĩ njũragio, ingiuga irekererio ihunjĩrie andũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ rwĩmbo rũrĩa ndĩrahũra haha no ruo rũrahũrwo YouTube, no ruo rũrahũrwo, ngwĩciria nĩ kũrĩgĩkinya hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ hihi watũrĩa nĩme ũrĩa andũ makĩiyĩte nyĩmbo mwena-inĩ wa pirating maũndũ maingĩ, Ngai witũ no mwĩhokeku. So Ngai amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo rwĩmbo rũrĩa twaigua rwĩtagwo nĩ mũgwĩtwo nĩ Jesũ, na nĩ kũrĩ andũ nĩ njũĩ makoragwo mwena-inĩ wa YouTube arĩa marĩ bũrũri wa Kenya, na nĩ kũrĩ makoragwo na manyitanĩirie na Theophilus TV. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ona inyuĩ hau ũtaratuona wega nĩ tũroka gũkũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndingĩigua thĩna kũgweta rwĩmbo ta rũrũ atĩ ta haha atĩ nĩgetha mũtiga subscribe. Rĩu rĩ, na niĩ taithi yakwa no ũrĩnengera rĩ, Gathoni rĩ, Selina Kanume no ũrĩnengera rĩ, Nyimbo Ndiritu no ũrĩrehe rĩ, ndũreke ngwĩre rwĩmbo rũrĩa twaigua wenda kũrwetha ũrwethe. Bwana asifiwe sana. Mũini aranjĩrire nĩ amakire mũno nĩ kũigua ngĩgweta ndirikane rwĩmbo rwa mũini ũrĩkũ, na ngiuga rwĩ YouTube-inĩ, akĩnjĩra andũ aingĩ matigwetaga. Rĩu rĩ, rĩu nĩ atĩa thĩna ya Ngai ũtangĩgĩcenjia John Kahĩgĩ ũyũ na Jane Waithaka akĩrĩ rwĩmbo athikĩrĩria? Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ kũmwĩrĩra ndamwĩrĩra harĩa rũrĩ handũ hatindi akĩhũra thimũ atĩ rwĩmbo rũu ugire rwĩkũ? Nĩ mũgwĩtwo nĩ Jesũ. Hallelujah. Na ngĩkorwo nĩ rwa kũgocithia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie rĩ, ndũtige roho wa ũiru. Niĩ rĩera rĩrĩ rĩ, ona ndĩhokeirwo kahinda kanini nĩ Ngai rĩ, kana kahinda kanene rĩ, nĩ rĩa kũgocithia Ngai na rĩa gũtĩithia Ngai. Na ngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ wĩna ũrutani ona mũnene kũngĩra, niĩ ndingĩmũnũha. Kĩrĩa thũire nĩ mwĩtĩo, na harĩa njohĩgĩrĩire rĩu nĩ hagũtiga gũitĩra ngũrwe ruru, tondũ igũcoka ikũgarũrũke ikũrĩa. Na nĩ ũkũnjĩra ruru nĩ kĩ? Nĩ ndona mũndũ ũranjĩra haha ruru nĩ kĩ? Ruru nĩ nini, ruru nĩ nani, nĩguoria. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩcindana na mũndũ ũhoro wa mbeca, kĩrĩa gĩgĩakwa igũrũ nĩ rĩũĩ, na watũmwo kũrĩ niĩ nĩ ũtũmĩkaga. Ndakũhũrĩra thimũ wa Mboi wa Mũcene no ũkuoya, Milika Gĩtaũ ndakũhũrĩra thimũ no ũkuoya, kwanja ciakwa mũtiaga kuoya muoyaga ihenya mũhũmĩte. Bwana asifiwe sana. Mũmakĩte, mwambaga kũmaka. Nĩ njĩrĩgĩte kwĩhia aca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tiga ũnũhu. Ona ngĩ no ndĩmeta o haha
na thimetwo guku studio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no ukorwo rĩngĩ nĩ niĩ rũrarathima rwĩmbo rũrũ, we rũtirakũrathima na we ũrarathimwo nĩ rũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire Ngai, ndakareke ngakoma ona ndĩna mĩaka 100 ndĩna ũndũ ndatigirie ingĩateithirie kanitha wa Ngai naguo. Nĩ gũtungata wholeheartedly. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ndũgecirie atĩ nĩ gũsupport nyĩmbo ciaku cia thubu. Nĩ nyĩmbo ciĩna ndũmĩrĩri cia Ngai. Sawa sawa. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igwatarĩrĩria andũ igatwarĩrĩria kiugo kĩu nĩkĩ gĩatũma kĩhĩngĩce. Kaingĩ kwanja ndĩkĩmake tondũ ndaimono ndĩkaingĩre haha ndinde hau na igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra metigagĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Ndeto ici cia mũhũhũto nĩ itwaragĩrĩria mũndũ maũndũ-inĩ matarĩ mega. Ndeto cia mũhũhũto, na nĩcio kũharĩrĩtie ũhoro wacio ndeto cia mũhũhũto, na gacoka akaheana mũno mũno ũingĩ wa ndeto nĩ itũmaga mũndũ arote. Tiguo ndeto maĩ wa mbũi ngwĩka ũrĩa wanjĩra ũguo noguo nguga na ũguo ngwĩka, na ngwĩcia nĩkĩo kĩratũma igatwarĩrĩria. Ngai witũ amũrathime. Gũtũũra matetigagĩra Ngai igatwarĩrĩria ndeto cia mũhũhũto, igatwarĩrĩria andũ gũtũũra matetigagĩra Ngai, metigĩraga andũ arĩa angĩ. Ndũkanetigĩre mũndũ wa thĩ, ũgĩtungata Ngai no kiuga Jesũ nĩ Mwathani, na ndũkanende kwendwo. By the way, ũngĩkorwo wĩ mwamũre na wĩ mũitĩrĩria maguta, wambagĩrĩria kũmenwo kwanyu, wambagĩrĩria kũingatwo kwanyu, wambagĩrĩria kũrejectwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tondũ tiwe kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩnyararagwo na nĩkĩo kĩiragwo. Tathikĩria kamũra-inĩ ga 17, nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Ndeto icio cia andũ a mũtũhuho icio igũtwaragĩrĩria mũhũhũto-inĩ, gũtherema itheremaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Haleluya. Itheremaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na ũrĩ amwe nĩ Ahumenayo na Fileto. Ahumenayo nĩ ndeto cia mũhũhũto, na twĩnao makanitha-inĩ, na gwĩ chorus ĩtagwo thĩinĩ wa makanitha-inĩ mothe. Chorus gũtarĩ kũndũ ĩtainagwo, na ĩkoragwo atĩ ĩya thiri, ĩtagwo na ndũkere mũndũ, na ndũkere mũndũ, na ndũkere mũndũ. Nĩ ũrĩ waigua chorus ĩyo? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndeto cia chairman ũyũ ũkaina chorus ĩyo full stop na ndũkere mũndũ, nakĩo cia koya ndoka gũkũhe ndeto cia treasurer wa kanitha, na no nginya chorus ĩyo ĩinwo na ndũkere mũndũ. Na ndũkere mũndũ nĩwe tũrĩte thĩinĩ wa kĩgongona.
ndirenda gukuhe ndeto cia Bishop John Githiri Nding'uri na ndukere mundu rukainwo na rukarika ruhuragirwo nginya ngita. Bwana asifiwe sana. Ndoka gukuhe ndeto cia muthuri uria no ndukareke ciume nani kai ndukere mundu rwimbo ru no nginya ruinwo. Bwana asifiwe sana. Ucio ni roho wa ngurwe na ndikana ni twatauko na ndukere mundu ni chorus thiini wa mathabahu tondu wiciragia mundu uria ni mundu wa hakuhe muno ukamuhe ndeto ciothe no karikiriria na chorus na ndukere mundu. Bwana asifiwe sana. Na chorus iyo ni inagwo na gutwikaga tari ya thiri no ti ya thiri. Bwana asifiwe sana. Na ni njui nawe wana ruina na ndukere mundu. Ndiye kana wana ruina. Bwana asifiwe sana. Niguo Benedict Adego itikoime nani kai ndukere mundu ni chorus ikundu guothe thi yothe. Bwana asifiwe sana. Kaito ni mwihokeku. Na cio ndeto cia andu acio itheaga ta kironda kia ndira. Uguo ni ndeto itari njega, ni ndeto cia muhuhuto, ni ndeto igatwaririria andu makiria ndeto-ini cia muhuhuto, ndeto cia gutuma andu mature matetigirite Ngai ci thiini wa kanitha. Ona werora kanitha kwanyu nucio warutire thiri ya pastor no kiina rwimbo ru na ndukere mundu no menya ngimembes na ndukere mundu na ndukere mundu ruina guginya soprano na ndukere mundu rwi kiria giothe rwi thauti ciothe o twethiaga atia na ndukere mundu na ndukere mundu na ndukere mundu koroni andore mainithagio guo na ndukere mundu nona andore mainithagio guo. Bwana asifiwe sana. Ni chorus ndito muno irite kanithe kanina. Bwana asifiwe sana. Irite iture kanina, irite micii kanina na chorus thauti cia mithemba yothe. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo muno. Ate soprano muno niwe koragwo iri iguru. Enake mwalimu uria wi haria mbere aya mekaga uguo a music. Bwana asifiwe sana. Niyo metagwo choir master. Nando kele mundu ndukere mundu ndukere mundu ndeto cia muhuhuto. Bwana asifiwe sana. Ukirutukania thauti soprano igwo haha na oto na bass iyo ingi ni iriku ndicio ciothe ni ndiu ihoro wa kiria wa music muno. Ni rwimbo ukigwa tari rwimbo rurakuoya uguo rugakubasa no ni rwimbo rwa kunina na rwaragio na mihehu no ukirikiriria no iwe no ndukere mundu uhoro ucio ureke uhoro ucio kinye ha ureke uhoro ucio kinye haha. Kitu ni mwihokeku muno. Andu aya ni Ahumenayo na Afileto ni andu aria
ndeto ciao itwaragĩrĩria andũ ndeto-inĩ cia mũhuhuto na ndona kĩndũ gwati ta gũciaranĩrwo na mũhume nayo na mũfireto na ndũramũmenya your sister your brother na nĩ mũhume nayo na andũ mũtaũkagwo tondũ ambaga gũtheria meciria maku agagũkuĩra agagũikia mũhuko nĩwe ũragũcontrol. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rĩina rũrĩa riuga na mũno mũno makoragwo mabatarĩte anointing yaku nĩgetha matindĩkange tondũ nĩ maramenya roho ũrĩa menaguo nĩ wa ngũrwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩtha. Aya nĩ ahume nayo na Fileto na me thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Kanana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũgwati. Ĩtambaga ũguo. Na nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa kanitha ũgĩĩka ũhiki ndũrabatara kwamba kũruta kandi, ũrabatara kwamba gwĩta mũndũ ũmwe ũka mũhume nayo na mũfireto ndĩna ũhiki mweri wa 5 bas grupu ciothe ikoragwo ciamenya andũ othe itũra magakorwo mamenya tondũ mũndũ ũcio nĩguo wĩra wake nĩ mũhume nayo. Noguo mathatagia kĩrĩra kĩa Ngai, ũguo noguo macabacaga kĩrĩra gĩtarĩ kĩega kĩa Ngai kĩa mũhuhuto. Mwathani arogocwo. Ndũkanekore wĩ hatĩka-inĩ ĩno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tondũ na mathaa maitũ no maratũteng'eria nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka na makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Tiga gwĩtĩkĩra kũgarũranĩrio wĩtĩkio nĩ mũndũ. Tiga gwĩtĩkĩra kũgarũranĩrio wĩtĩkio nĩ mũndũ. Ĩtĩkia wĩtĩkio wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩ andũ me hau makũgarũranĩrie mũtũrĩre na kũrĩ andũ me hau magũtuĩte ngathĩ o mahaicage igũrũ nawe no gũthiĩ ũrathiĩ na thĩ. Na nĩ njũĩ andũ nĩ maraigua ta mekũrarakwo hanini no waigua kamwĩthũa ũgethũa ũgakunda maĩ ũkameria ta maya na ũhoro ũgathiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Ahume nayo aya na Fileto nĩ andũ aingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matikũrĩkanaga atĩ andũ aya nĩ kũhĩtania mahĩtanĩtie na Ngai. Matikũrĩkanaga atĩ andũ aya nĩ andũ makoretwo matarĩ na ũhoro ũrĩa wa ma. Ona ũhoro wa kũriũka matiũĩ wega na matingĩũtarĩria wega. Ona kũmarora ũguo gĩthithi kĩao nĩ gĩkwĩraga ĩno ũyũ nĩ mũhume nayo ũyũ wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Ona ngĩgeria kwĩhaka Wanja na Wanjirũ na kĩbini ũrũ no ũrĩroraga ũkona ũyũ akĩrĩ mũhume nayo ũyũ. Ona nĩ ũraigua ũrĩa aroiga. Bwana asifiwe sana. Ũyũ akĩrĩ mũfireto arĩa Paulo arĩirie Timotheo nĩ ũndũ wao. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ o me thĩinĩ wa makanitha. By the way nĩ ũmenyaga nĩo maheagwo atongoria na nĩ marĩ ngoro ya kũhinyĩrĩria. Nĩ marĩ ngoro ya kwenda gũtũgĩrio. Nĩ marĩ ngoro ya kwenda kũinamĩrĩrwo. Nĩ Hamani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ ũngĩaga kũmwĩta sa, how are you sir? Nĩ mwahĩtania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ta rĩu ũgĩũka kũrĩ niĩ ũhĩtithanie hanini wage kũnjĩta bishop ndingĩgũtungata. Ũrahũthia nĩkĩ? Ũranjĩta pastor niĩ ndĩ pastor. Icio ciothe nĩ taitũ na nĩ cia gũkũ thĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Wũi na rĩkorwo taitũ ici ciaga na ithenge. No kiugo kĩa Ngai gĩtũre na gĩkĩrĩrwo gũkĩra taitũ ici. Mwathani arogocwo.
Tau ninge na he mutumia umwe mukuru njitaga Githire. Anjitaga ria kibandi gatagati Githire. Ngwendaga uhoere mugogo wakwa ngakena muno. Bwana asifiwe sana. Ona kuri ungi unjitaga John. John, uri okuo? Bwana si. Na kijira Tito igutamuka ritwa bishop ndi muthomu. Ona ndina miaka 8. Tito igutamuka ritwa pastor. No njigua ngikena ngigwita Githire. Njigua ngikena ngigwita John. Bwana asifiwe sana. No kimuhoera na muhoera na ngoro thaka muno. Kwa Jocio wa Githire agenagia muno. Kai akora soso itu. Ni kuri kundu utangitungatwo ugaweta na honorable light reverend his grace kana ni hari amazing grace ke tukiongerereo na ni kuri andu mendaga matirwo anointing yao ahume nayo itari ya gutio. Ni kuri andu metagia gitio kia anointing na gitio kia anointing ndungigitia kuri andu ni mundu uroraga iguru rigathana. Bwana asifiwe sana. Kaito ni mwihokeku. Ni kuri andu madimandaga ko taramenya ni ndi pastor, ko taramenya I'm so and so, I'm bishop wa Theophilus of Donna Kasiga Majesty. Yes, I'm bishop wa Theophilus. Niki kigituma uhuthie na ujire. Bwana asifiwe sana. Koto ndi mundu mwamure muitirie maguta. We mwamure muitirie maguta nduratinda ndurabata utindo gitangathira andu. Elijah mutumia ni kuruthiriria ruthiririe ria mbere akiona mukinyukirie wake, walking style yake, murorere wake wanja yake, na tondu murumia ri mutongu mari na indo akira muthuri wake thikiriria mundu uyu hitukagira haha itu ni mundu wa Ngai. Anointing ikiaria na ikiaririria Elijah. Ndirabatara kuga ni ndi mwamure na ndi muitirie maguta na ndi mweje njwiri arafu ndi muhake maguta maigaingi nditiriirio maerianto nditiriirio matawa. Icio ni ngano ciaku na nyumba yaku. Mundu wa Ngai ona akihituka handu ni arutagirwo ira. No uyu ni mundu wa Ngai. Mundu cia na ngoro theru. Bwana asifiwe sana. No ti ndima ndiguka gukwira we niriro bino wamenya nie ndi mundu wa Ngai, ndi mundu mwamure muitiririe maguta na mundu wa Ngai ndorotagwo. Niwe mandiko moigite mundu wa Ngai ndorotagwo we mani niki? Asa iyo ni yaku. Anointing iyo ni yaku. Yogithamba bafu toko wiciragia kuitiriria mai ni kwi anoint. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ya Ngai ndiradimandi kumwira ni ndi mundu wa Ngai. Iguru rekete ari. Githiro na nginya Jesu Kristo aigira gwa Simeoni na turaririe uhoro ucio. Nginya Simeoni ni aroi mundu ni onekana mundu wa Ngai. No ngoro igathanga ni korwo mundu uyu ni munabii. Ni angiamenya mitugo na miturire ria mutumia uyu aturite nayo. Jesu akiguthuka ni njui mundu uyu no Simeoni. Simeoni aya ni ma uyu ni mundu wa Ngai biu. Bwana asifiwe sana. Tirabatara nine wajiko Dorcas Kimani Agnes Kimani gutidage mwira de mundu anointed de na anointing iyo ni yaku wi bafu githamba sawa sawa. Ya Ngai yaragiririo ni iguru. Bwana asifiwe sana. Yaragiririo ni iguru. Tari ila tu hada turaigirire na maisani John kundu kwiri. Ukaigua nginya presence ya Ngai ni yacenjia.
no kona ndo cio nigo wacenjia nigo ikara undu ungi na andu othe magakena na tigikeno gia gwitua. Bwana asifiwe sana. No ngithio kore andu nginya matira gutambura kana matireka ati urame ndunjukiririe gitiwe haha no amenya ni ndi mundu wa Ngai ndi mundu momore muitirie maguta inuko thiuge thambe ringi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Iguru niriheithagia mundu gitio. Mutia joy inyi. Alafu riu rero ni mundu ume haha. George Kiaria kana tiguo brother. Na munyenda go ngimukumaga undu cio niguo ungenagia. Ni tha cigana andu a Ngai. Ngai tu ni mwihokeku. Ati nao neo mahitanitie na uhoro wa ma. Makoigaga ati uhoro wa kuriuka. Aya ahume nayo. Riu ni urikitie kuhituka na makagarurania witikio wa andu amwe. Magaruranĩtie wĩtĩkio wa andũ amwe makametĩkia o handũ gwĩtĩkia Ngai. Ndũgetĩkie mũtungatĩri ona ũmwe, ĩtĩkia Ngai. Ndũkae kũnjĩtĩkia niĩ, ĩtĩkia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mwathani arogocwo. Ndũgetĩkie mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ĩtĩkia Ngai mũtũũra muoyo. Itikia Ngai uria uri hinya. Bwana asifiwe sana. Itikia Ngai uria uri uhoti. Tondu ndingi ni magaruraniirio meciria magetikia mundu. Ni kuri mundu atakuroteire ati utahetũkĩrwo ni mundu ndongana ta Ngai aritie. Mwathani arogocwo. Na ndiroiga iroto ni njuru tondu Ngai witu uria twaragia uhoro wake. No Saitani angemenya weakness yaku tondu ndekunyitukiria umaraya-ini, ndekunyitukiria tharia-ini. Menyerera onake kuria matu-ini ena thiri yaku na nikuo tuthitangaga ruci-ini na rangi na hwa-ini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ aragia iroto-ini na cioneki-ini. Maandĩko moigaga rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo hingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe nĩgetha metĩkio atĩ nĩ amenya ũrĩa gĩthirio igaga noguo gũtuĩkaga handũ ha mwĩtĩkie Ngai mũkanjĩtĩkia. Na maandĩko nĩ maregete na nĩ moigĩte mũnabii nĩ aroragio. Nĩ wega kũroragia ũnabii. Nĩ wega kũroragia ũtungata ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ wega gũtuĩria ũkĩroria Ngai atĩ na rĩu Mwathani rĩ gĩthiri ũyũ watũra gũtũkaga haha no. Ngai ndangĩkũhitha ndundu. Ngai wa igũrũ ndangĩkũhitha ndundu. No Ngai cia thĩ tondũ nĩ irĩ madoido ma rĩera-inĩ ũgakorwo cieheretie nĩgetha warie na Ngai wa igũrũ. Ũcio nĩwe ũtangĩkũhitha ndundu. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Kamari-inĩ ka 19 ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhanda nĩ Ngai no gĩtũire. Gĩtina gĩkĩ ona wakĩnyarara, gĩtina gĩkĩ ona ũngĩkĩmena, ona ũngĩkĩorota, nĩ gĩgũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa kĩhanda nĩ Ngai, kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ Ngai nĩ gĩgũtũũra. Gĩtina gĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩgũtũũra. To kiugo kĩrĩa ũiguĩte na kĩrĩa ũrethomera nĩ gĩtina kĩega kĩhandĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No gĩtũire nakĩo kĩoretwo rũũri rũrũ atĩrĩ Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Au nyite mũno atĩ
ati mwathani ni amenyaga andu aria mari yake agitina giki kia Ngai. Ningĩ rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa mwathani no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ na ũthingu ma ũthingu. Ũngĩkorwo nĩ ũmenyanĩte na mwathani, maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai tigana namo, maũndũ matarĩ ma gũtĩithia Ngai tigana namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa Kanana na wĩ rebo-inĩ ĩno ya Mũhumenayo na Mũfileto, Bwana asifiwe sana. Wĩmenye na wĩtaũkwo, ume na magũrũ. Bwana asifiwe sana. Uge nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu na kuma kiugo kĩa Ngai thutha, kuma kiugo kĩa ũrĩa wanjĩtire thutha, na gĩtina gĩakwa nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũthingu na ũtheru nĩ cia Ngai. Tũkĩaria ũthingu tũwaragia ta ng'ano. Bwana asifiwe sana. Tukiaria wendo tũwaragia ta ng'ano. Wendo gũtirĩ, wendo gũtikoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ, wendo gũtikoragwo thĩinĩ wa matũũra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtigakorwo thingu ũrĩa twaragia ũhoro waguo nĩ rũgano, ni hadithi. Ĩno mathomaga tũbuku tũu twetagwo TKK, twĩragwo hihi ini nĩ ihĩu. Nĩwona tũrũgano tũu? Nĩ kũrĩ ũthingu hana ũguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũthingu wa TKK. No ũthingu wa Ngai nĩ ũrĩ na maciaro ma Ngai, nĩ ũrĩ na ũtugi wa Ngai, nĩ ũrĩ na wendo mũingĩ wa Ngai, wendo ũtathiraga. Na ndũngĩhĩngĩca mũndũ ũyũ mũikie irima, tondũ ũthingu ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthingu wa Ngai. Ũtorani ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũtorania wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai arondeithia na gũteithia. Ume kanitha-inĩ ũyũ wa Ahumenayo na Fileto, tondũ aya nĩo makanagia andũ gwĩka maũndũ mega. Meraga andũ ũhoro wa kũriũka, we ũcio rekei tweterere tũrĩe maica mega gũkũ thĩ kũrĩa igũrũ nĩ gũkeyarĩrĩria. Nĩ mĩario ya ndũrĩka, nĩ mĩario ya Ahumenayo na Fileto, no marĩ thĩinĩ wa makanitha. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũriũka rĩ, nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ hekaya za Abunuwazi, nĩ ng'ano iria cia Abunuwazi, na irĩra ici cia iheti Biblia nĩ ciregete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha rĩu maũndũ marĩa makoragwo kuo, wendo nĩ ng'ano, wendo rũkoragwo arĩ rũgano, na andũ matiĩkaga wega makenie Ngai, mekaga wega makenie bishop wao, makenie reverend wao, makenie apostle wao, matiĩkaga wega makenie Ngai, na macindano no kwĩhiũria wega mbere ya bishop, nĩ ta fashion show. Na rĩkorwo twacindana ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru, no ũhangaga mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone makanitha nĩ kũrĩ andũ meĩtaga big tither, ama big tither. Wamenyekeire kũrĩ big tither. Na nĩkĩo ithuĩ bahasa citũ cia andũ megwĩtwo Theophilus tũtiandĩkaga marĩtwa, na nĩ rĩu ndĩ gĩtĩ-inĩ. We, niĩ ti kĩrumi ndigaga. Rĩu ndĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, handũ hothe he rĩtwa Theophilus Church, tiga kwandĩka name John Githire, mode of payment nĩ tithe, no reke ĩkorwo ĩ blank, ũguo ĩkorwo ĩ blank. Ũyũ wakaikia mirioni yake rĩ, na ũngĩ ũkĩikia ciringi ciake 30 rĩ, ndũkũmenya nũ ũhũthire nyingĩ na nũ ũhũthire nyinyi. No oro nawe ta mũndũ rĩ,
Ingiona tari Merikaguma aruta 100,000 bahaca-inĩ na nĩ andĩkĩte rĩtwa rĩake haha na namba cia thimũ. Okay, nake mũndũ ũgwĩtwo Lois Damaio aruta ciringi kehũthĩre ũguo ciringi 50 na namba ciake cia thimũ na kĩrĩa aruta. Ũngĩhũrĩra thimũ ithe ndũkũhũrĩra ũcio wa 100,000. Ũyũ wa 50 ekwara laini mũno. Agĩkahũrĩrwo thimũ. Oi. Ona kwĩrwo well received. Na nĩkĩrĩa na nĩ wa 50. We nĩ ũndũ wĩ hinya. No wa 100,000 nĩ ekũhũrĩrwo thimũ ihenya. How are you madam? Nĩtũkenetio nĩ ũrĩa ũnyitĩrĩire wĩra ũyũ. Ngai witũ akũrathimage mũno riumagarĩro rĩaku na ihũndũkĩro. Mũndũ wa 50 nĩ ahumena. Halo. Wĩ mwega nĩkĩ ũroiga? Nĩkĩ ũkugaga? Ngũkũragia kana nĩ wonire ciringi ciakwa 50 njikiri? Nĩ ndũ ũroiga? Reke nĩngũgwĩta. Bwana asifiwe sana. We ndokaga. Wa milioni. Halo. Yes, nĩ ũranjigua wega. Reke njethe handũ hena network. Okay, ũhoro waku? Ngai akũrathime mũno. Ũkoragĩrwo kũ? Njikaraga ha mwena wa Rũirũ handũ hetagwo Membre. Nĩ ngũgũcerera one of these fine days, Nĩ ngũhĩtũkĩra hau ngĩmenyaga mũciĩ. Ũcio nĩ wa milioni. Egũcererwo mũciĩ. Nĩ mũtungatĩri. Nĩ ngũcerera hau. Nĩ ngũmwĩra mũthenya ũrĩa ngũka. No kiumia gĩkĩ gĩtiĩ thira. Nĩ ngũgerera hau please. Mũtungatĩri nĩ aracera. Tiwe aracerera nĩ milioni. Nũũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Wa 50 angĩhũra thimũ ige cũcũ wao nĩ mũrwaru ndũngĩhoerwo. Halo? Pastor ngwenda gũkwĩra cũcũ witũ reke nĩtũhũrĩra Elodai. Reke wĩna namba ya Bwana asifiwe sana. Nĩ ahume naye na Fileto na nĩo twĩna. Bwana asifiwe sana. Onawe taruta njĩra atĩrĩrĩ, onawe taruta ndagĩka-inĩ ĩno twarie ma taruta milioni 2 wone ngĩcera gwaku. Ngoka rũciũ tene. Ona ũgakĩngora gate-inĩ. No menye niĩ nĩ ngipaga time. I'm a timekeeper. I'm a very much time conscious praise guy. I will be there at 11 a.m. Okay? Yeah. Ukamenya bus. Iyo ni milioni. Yathi guthaitĩrwo. No mũndũ wa 50 atĩ ũguo gathonio ekwĩrwo book appointment. Oi, kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kana ũguo tiguo kũrĩ. Ngunda tũmaĩ kana tũrĩkie. Tondũ natarĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhanda nĩ Ngai. No gĩtũire. Nakĩo kĩoretwo rũri rũrũ. Atĩrĩ, Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Rũri rũrĩa tuoretwo. Ngai nĩ thengio tondũ ndaimono itingĩhota kũrũthengia. Ona ingĩgeria kũnyarira mĩĩrĩ ĩno, ndaimono ndĩngĩthengia rũri rũrĩa njoretwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ningĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Amen. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ka 20 na nĩngwenda ũnyite haha mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu thĩinĩ wa nyũmba o yothe, nyũmba nginya ĩyo yaku, ambĩrĩria gũcera gwaku table room, wambĩrĩria gũcera dining, wambĩrĩria gũcera bedroom, wone kiugo gĩkĩ. Rĩu thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene to indo cia thahabu na fedha iria ikuo ciki, no nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ na cia rĩũmba, na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩe, na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. Mwathani arogocwo.
na Paulo nĩ acokerete ũhoro ũyũ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. Indo icio ciothe, thani ya rĩũmba, ya rũbaũ na ya thahabu, nĩ kũrĩ cia wĩra mũtĩe, wĩra mũtĩĩkanu, wĩra mũtĩe biũ, no nĩ ithakaragia nyũmba ya mwene cio. Mwathani arogocwo. Ũyũ wa rĩũmba onoka na ciringi 20 nĩ wa Ngai. Ũyũ wa milioni ĩno ng'emie wega oka na yake nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, ũhoro wakinya hau mũmbi maitho mbe, Ngai aheo wĩra wake atire magiri. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Hotithia gũtua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia Ngai, ndeithia Ngai, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia moko-inĩ maku Mwathani, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Athuri aya, atumia na kĩirĩtu na ciana nyinyi, andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno, motugi na wega wa Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 10 nginya thinacara. Ndirĩ ndĩrathiĩ rũtha tondũ ndirĩ ndĩrona kĩndũ gĩtagwo leave allowance. Sawa sawa. Kana mũrenda thiĩ rũtha moko matheri, ona inyuĩ mũgeragia rĩmwe. Ai, thiĩ ngarĩe kĩ. Bwana asifiwe sana. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Nĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ, nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani
tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhatana nake Saitani na ndwake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ahibirania 10:23 nginya 25 ningĩ nĩtũrũmie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania nĩgũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩtwĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Gĩthirĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ka tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022 nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware ciahanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.